Nĩguo injini ya nduthi ĩhote kũruta wĩra na mayũ na ĩhote gũthũkũmĩra mwene kũringana na wĩra ũrĩa ĩrutaga, nĩ ĩbatiĩ kũmenyererwo na gũtungatwo, na ũguo o mweri mwene nduthi nĩ atwaraga nduthi yake kũrĩ makanika wake. Kwaga gwĩka service kwa nduthi no ũcũngĩrĩre mũtino tondũ nĩ wagĩrĩirwo ikara ũkĩroraga no ngorwo nĩ nduthi ũkamĩcenjia no ngorwo nĩ nyororo no ngorwo nĩ breki ũgacenjia cia mbere padi na cia thutha. Waga gwĩka ũguo nduthi no ĩcũngĩrĩre mũtino ta rĩu rĩngĩ wĩ thutha wa ngari ingĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩ njamu-inĩ. Ndagire gũkĩria mweri ũmwe atekĩte service ya kĩndũ gĩgwĩtwo engine ya ũiro na rĩu hihi okorwo nĩ ĩrakĩhũthĩra filter okorwo nĩ gũgĩthambio ĩthambio ya cleaner. Makanika aingĩ a nduthi nĩ arĩa manakorwo marĩ atwarithia acio no magaikarania na ataaramu arĩa kũringana nao marĩ na ũũgĩ wa mũciarĩre wa gũtura igaragari na rĩmwe manakorwo manatura ngari. Gũcitwarithia no rĩu nĩ ndakinyi niĩ ndiahotire gũcitwarithia ũkui nĩ ũndehaga igũrũ niĩ ngĩũka gũkũ. Wĩra wa nduthi commonly nĩ wagaga gũkorwo wĩna especially atĩ atĩ ũyũ nĩ wa ng'ani wa bundi wa engine tu. Aingĩ nĩ ũgũkora hena bundi ũratura ũrahota gũtura engine na nĩ aratura wiring. Rĩu niĩ ngombainaga mothe engine na wiring. Kumana na atĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya nduthi kũringana na kambuni iria ithondekaga nduthi, makanika arĩa marĩ kuo nĩ mahotaga gũthondeka nduthi mĩthemba yothe, na oho ũmwe nĩ ahotaga gũtura kana kuoha kĩrĩa gĩathũka harĩ nduthi, ona gũtuĩka nĩ matukanagia meciria kũringana na ngaranji ĩrĩa ũmwe atwaraga gũturĩrwo nduthi yake. Gũkũ nduthi nĩ ndukanu, kwĩna Boxer, kwĩna TVS, kwĩna tũ hundred, kwĩna mataiga, rĩu ithuĩ haitũ tũturaga ciothe o ĩrĩa yoka. Nĩ tũrahotaga gũkorwo mũndũ akĩthũkũma wega ũgakorwo nĩ ũgũkora nĩ ũrainũkia ngiri yaku na matano, nĩ kwĩ mũthenya ũkuona 2000 no rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ wĩra ũthiĩte thĩ nginya injini ta ĩno kuoha ũrona tũkĩoha haha rĩ no ũkore ĩ thĩ nginya wa 1500 na hĩndĩ ĩyo yakoragwo wa 3000, 3500 no rĩu thaa ici wĩra nĩ wacokire thĩ ũrakora nduthi ĩno nginya mũndũ he andũ mararĩhia ciringi 800. Nduthi ĩngĩkuruhana mũtino-inĩ na ĩthũke kana ĩtue icunguruma itiganĩte, aya marĩ na ũhoti wa kũmĩcenjia icunjĩ icio na kũmĩohania rĩngĩ na ĩgacoka barabara. Ũrĩa wagĩcirithĩria gũtwara kĩndũ kĩu service rĩ na no kĩrathiĩ gĩkĩthũkagia makĩria ũguo tuge okorwo nduthi ĩyo ndĩrarĩ na mburĩki na ũramenyire after one week, yani tuge ta wiki ĩmwe wacerithĩria na wiki ĩngĩ ĩmwe handũ hau ĩrathũkagia yaongerera gũthũkia makĩria ũguo no ĩgũkosi ona mĩtino ya barabara tondũ nĩwona ta rĩu ngari ĩyo yakĩaga mburĩki rĩ na mburĩki ĩyo ti njega ĩ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ egwĩka accident na nĩwona nduthi citũ matereba maitũ matikĩrĩ mahota gũkorwo me aigĩrĩrĩki ũguo biũ. Ona gũtuĩka endia a igera cia nduthi nĩ maratetio nĩ thogora wa magoti marĩa mararĩhio nĩguo kũrehe igera cia nduthi gũkũ bũrũri-inĩ, wĩra ndũkoretwo ũrĩ mũru mwena wao kuona namba ya nduthi nĩ nene na ũguo o mũthenya ndũngĩaga nduthi ĩracenjio kĩndũ ona kana ĩrabatara kũrũmbũiyo. Ũrakora mũndũ ũcio ndangĩhota kinya gũkinya kũgũra tibu ĩrabidi atumithie ĩgekĩrwo repair kinya maita 10 tondũ ndangĩhota kũgũra tibu tondũ gũtirĩ mbeca. Wĩira naguo nĩ ũrakora nĩ ũrendia kinya rĩngĩ katoni na ndĩ kana pieces makĩria ma 10 ũmũthĩ nginya 10 nginya 3 ndũngĩona. Tũikarĩte ũguo tũgĩeterire hihi no kũrĩcenjia. Thengia wa ũmenyereri wa injini ya nduthi kũrĩ nao macithondekanagia na magekĩra mĩgemio ya nja ta matawa na itĩ nĩguo mũmĩhũthĩri akamĩikarĩra atekũhihinywo onake mũkuo agakenera gũikarĩra gĩtĩ gĩa bono. Rĩu mũndũ wa nduthi atũrehagĩra gĩtĩ tũgagĩkĩra sponge tũgagĩkaba wega nĩguo mũndũ wa customer aikarĩra akaigua comfortable. Ĩni ona mũndũ wa ngari onake taguo tũkongerera gĩtĩ sponge akaigua e sawa. Ũtaaramu na ũbundi ũyũ wothe ndũrĩ ũranjĩrĩria gũthomithio cukuru-inĩ cia kothi cia moko matũra-inĩ. Rĩu makanika aya makĩendekithia gũtambũrwo na kũheo maratathi ma kothi ĩno na oho mahũthĩke ta arutani gũthomithia kothi ĩno kũrĩ aingĩ arĩa mangĩmĩiyũkia. Twĩ gũthondeka na no twende thirikari ona ĩngĩkĩhingũra institute ĩmwe yambe ĩtũhe certificate na ĩtũhũthĩre gũthondeka gũbundithia anake generation ĩno ĩngĩ ĩroka gũthondeka nduthi tondũ nduthi nĩ nyingĩ na no ciraingĩha o ũrĩa kũrakĩa. Nĩ kothi ĩiyũkĩtio nĩ amwe a andũ ethĩ arĩa makoragwo biacara-inĩ ya bodaboda na rĩu marenda kothi ĩno kũiyũkio na ĩthomithagio cukuru-inĩ cia gũthomithia kothi cia moko na nĩguo magĩe na ũtaaramu to wa gũthondeka nduthi ici cia rĩu no nĩ nginyagia ingĩ iria itanyĩtwo kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ kũruta wĩra. Ng'ano cia nduthi kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.